Mĩrango-inĩ ya kũingĩra kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa Ngurubani Mwea yuma na ũgitĩri mũnene nĩguo kũgirĩrĩria ageni arĩa mataretĩtwo igongona-inĩ rĩa ũhiki kanitha-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mũtungatĩri Isaiah Shomba ekũnyitithanagio na mwendwa wake Regina o rĩrĩ mũtumia wake wa mbere Rose Wawĩra Shomba hamwe na ciana ciake mauma na nja wa kanitha ũyũ marĩ na itanya rĩa kũrũgamia igongona rĩrĩ. Na yakinya hĩndĩ ya kuoya mĩtwa ya wendo wa wĩra hamwe na ciana ciake maumũrũka makĩenda kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ na mũbango wao wathatio nĩ nyanake iria ikũrangagĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ ndeto ĩcũngĩrĩrie maabitha a borithi gwĩkinyia mwena ũyũ kũhoreria ngucanio ĩrĩa yuma ho. Mũnene wa borithi Mwea Irathĩro Patrick Nyanga akiuga mũtumia wa mbere wa mũtungatĩri ũyũ nĩwe ũgwĩkinyĩtie kũrũgamia igongona rĩrĩ, ĩndĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩthire na mbere akĩmoria gũtuithania ngucanio ĩno na nja wa kanitha. Wakati amekuja kufanya kufunga ndoa familia ya kwanza ndio ikakuja kuleta utafaruku. So sisi kama police officers we had to respond. Tumewaongelesha, wameelewana na ndoa inaendelea. Washafunga ndoa, so tukawaambia misunderstanding, wataenda waongee nyumbani. Kũringana na Rose Wawĩra, mũtungatĩri Isaiah Shomba amũtiganĩirie mũciĩ hamwe na ciana ciake na ndakoretwo akĩmateithia, na rĩrĩa maraiguire nĩ areka ũhiki na mũtumia ũngĩ marakinya kanitha-inĩ ũyũ. Ũkĩte ũhiki, ũhiki ũrĩa arandĩkithĩtie nondũ mũthuri ũcio nĩ wakwa, rĩu egũka gwĩka ũhiki na mũndũ ũngĩ. Ndũrĩte matukũ mingĩ na ndĩrĩ ndĩmonaga mũthuri ũcio wakwa nĩ kwĩbitha arebithaga arokĩte gwĩka na ũcio na nĩ niĩ mũthuri na ndĩna ciana ithano. Amũtiganĩrie na ciana agĩũka gũkũ akĩgũrana na nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩtigwo na nguraro thutha wa mbara ĩrĩa matũngĩrio nĩ nyanake ici, no na kũrĩ ũguo igongona rĩrĩ nĩ rĩthire na mbere. Egeka ũhiki tondũ nĩarenda gũtũcunithio citũ na ndateithagia ciana ciake. Tũrenda nginya ambe ateithie mwana ũyũ arathiĩ university na nĩ mũremu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe amũgũrĩire na akathiĩ university mweri wa kanana. Mbara noka tuonire andũ acu muma security noka mokire matuoya magĩtũbũraga magĩtuikanagia magĩtumagia ya nja na mĩtĩ. Rĩu ta cũthiai nguo yakwa ũrĩa bana ona nĩ ndambũkangu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.